Asante sana mwenda zake pale Sam Kinothia rwimbo rwitagwo hituke na mundu aiga kwenda kuma kaba kudrai yes aiga maundu maria netio ri awe na ule tanira mutungatiri tana matuini uge ni uraka I'm coming there. Yes, I'm coming Get there. ready for me. I'm telling you. Yes. I'm telling you. Ore ga yaga operate ga this time tigwa operate ga tene. Ade maga nina mono riu. Ore operate ga tene. No, by the way, kuma tene okithoma Biblia. Our God or the God of Israel was a God of war. Yes. Yes. And then okithora kirikaniro wega kiyurite bara. Vio by the way. Iko kiyurite war. Abaguchi ona bara okire guthirathira ga Kristo oka. Go ngiguothe ri ni kuonana. Kuonana. Yes. Tondu ngigitara riu njira ria Israeli magerire nigetha maume bururi wa Okombori. Maiga kinya Kanani ri. Yes. Ona gukirihingo Ngai arugamirie riua. Ni ala mabe mona ni gutiga tu. Erorere kara. Ucio mate boy. Mabe mona le. No, ririkane. Mundu ucio etwo moko iguru Joshua etwo moko iguru uguo. Tondari na hinya moko. Ndwene akinogire. Yes. Na bara no ginya ike atia. Ero. In fact ukirora especially even in the reign ya mundu gwitwo ri ari Joshua ri. Akiri bara theri. Yes. Bara theri. Uririkane andu acio he hindi mathirukire ruthingo rwa Jericho ginya rukimomoka. Makiuraga andu kuu itura-ini ria Jericho. Magicoka makiuma marikania na Jericho magithie gatura kangi getagwo Ai. Gatura kau getagwo Ai ona Ngai niwe wamerire megwika. Ati mwike uguo Joshua thigari cia kuri cithie mwana wa thutha. Ucio ni Ngai urera Joshua uguo. Itaje mwana wa thutha ate cithie cimaririe. Aza thigari ithie mwana wa thutha. Inywe na nyumwe kare mwana wa mbere. Nigetha aria makiuma itura-ini ri mamuone inywe. Mamutengerie. Nigetha riri thigari maume na thutha. Thigari maume ucio ni Ngai uraheana strategy. Andu monane. Ando ego ndu ati ore tana matuini ati tana matuini ni roka. Athie gukora u. Sincerely speaking. Yes. Ongirora. Ginya he hindi ngeyigire ginya ciana. Na nyamu ciothe. Yes. Cioragwo hindi ria oragithagia andu metagwo Amaleki. Na muthamaki wetagwo wao wetagwo Agagi. Ni wo by the way ginya ukarigwo atiriri. Hai. Oranga na baranga nake ni ambiendete piu. Ono ni kurora one. By the way Biblia ukithoma wega. Biblia bara ria koragwo ku ni bara nyingi muno. Bara nyingi proper bara ria itagwo bara ya andu kuragwo kaiguaga na hau atiaka ciana cia Israeli agamakiuragwo ngangiri cigana na ni bara ya makiri makiuragwo ngangiri cigana oco kaigua hau atiaka ningi na makiuraga andu ngangiri agacigana makiuraga andu aria metagwo Moabai cia ngangiri cigana Moabi ngiri cigana. Yes. Is war throughout by the way. No imagine kinya ati mundu etwo moko iguru moko magwa ati bara igathira ti igathira ma ya Israeli makahoto moko moyo iguru makahoto iguru rikerana araika Gabrieli na Michael no marakiona kama tionaga ni monaga araika le monaga ni kago maraika iga uciamba gutemwo gutumbere atemetwo kuguru no tondu ni Ngai waugari kamonane wacha onane ithe tukiria wetu kata ciake ithe weciria ona iguru kuogwo enyewe ri no bara tondu ngiririkana ndi gutwikaga okay fine iri don't by the way no ni gutwikaga ati nigetha Saitani atwika wa kuharurukio ri ati nigitiendaga gwika atia guikarira kia Ngai ati Ngai acendukite athiite no toria wira wati akagikoimbire na iguru ati agiciara airetu kenda hati ali mwana wa kahii ade magicoka makiikia maikirio no ewe wasiakaga atiriri Saitani ri
hindi ngai acendukite ati kidogo na Saitani gutwikaga ona niwe wari wa kwaya munene wa kwaya ati mururi wake ko iguru sana kiria ikuhutia ki ndara ina ofki kuhutia ki agwaga na biti egwikira harmony ona kana harmony amagua Saitani gwikira harmony yes na kuvanga wega migambo baritone bass tena auto na soprano uteka ndo wali hau Rwe so awetweka etagwo Lucifer riu hindi yo uko ni nyumura mubatithia muramwita Saitani the devil etagwo Lucifer ri na ku riu ri uhoro uyu koragwo wi munene riu ri ati mwathani acendukite kidogo ri Saitani akiona giti gia ciama nikiothe akiuria giti gia ciama gatigo akiuria ciama gatigo theri ati giti gia ciama gititigagwo theri agithie kona guikarira no anyita yes ati riu na waraika ri aria metagwo Michael na Gabriel na Rafael riu maritwa macio marikaga na Eli maritwa macio riu acio metagwo the archangels yes Mikaeli Gabrieli na Rafael the archangels yes makiona Mwenyezi Mungu kabla arudi Shetani alikuwa huku duniani ni pale hali kutuku na akimunywa madhagu aikiria moja kwa moja akimunywa madhagu la kuna kia makusoka kwile no, it's good to imagine. Yes, you can imagine things and the way they happen. Yes, ito no kinya we uri atiri mucukani okiri atia guku and there are people who tell the stories. Yes, because it's not documented. Wanyita akiharukio ndu wa kwenda kwa sub power. Yes, akateremchwa mpaka hapa duniani. Yes, agikurukio kinyathi okay atunyarire na tutindike koguo wo kure iguru tigide na mbere guku thi acha na ngwicia nikio ma enjoyaga ona hindi ucio na ceicira igio koguo ri enjoyment. Yes, na ngai ndage makathi tondu ati no agutho wakua ati kana igoro rirugame thingirugama ukimugora na we wake. Yes, tondu ria mundu ahandaga thara agacoka agekati akautua thara no kone ugaga mbutuka igua ri weka mucemanio ngiuranagia atiriri ndirangora ona ko thara ugaga mbu ukaiguo no nginya ngirio ni ng'ombe. Yes, wende kana ndwike atia ndwende tondu we thara ucio ri ni waku wikenaguo uria ukwenda niwe uruteire wira ucio ukauhanda ukauruta githaka ukaurehe mugunda-ini waku ukauhanda hena kirigiriro na gitumi kinene ati muthia ni ukareo ni ng'ombe riu ta imagine urekethie gukora ukaigana yes ugacoka ukaigua thimu ukarora ukona ni thara uragwita turenda gukurio ni ng'ombe turenda mucire ati urenda mucire o spare ndo gatite ukirio ni ng'ombe no menye urimeire ukawikira thumu na bataraitha na kiria kingi o wetereire ni ukareo ni ng'ombe nigethe kuheiria ng'ombe kuheiria riu he argument acha hatire wira ungi urabatara wina go na thara ucio no ukire na thara ungi ukiwe utumbe ukiwire gike uyu guko muti wena kuragwo timure no umenya hali handu harikia muko gutikiikara makiria ugu ethano riu mugi kwatia yes it's the same. Yes, wewe creation ya mwene nyaga niwe wakumbire na gikuiga thi ino. Yes, no eke uria ekwenda nawe wanyita na nokio no akire na erorere bara ukirwa. Yes, na korwo still ario ngai ario giteine na kaiga bare ndigathire aborogamie rio atiga guthie kundu reke ndo amarwe no theri ni turenda na ithio kuona utikava gutuka turenda kuona
o ngai ucio edi ndagorwo ari o ngai yes gwagwari if you believe in a deity, yes, if you believe in a bigger power, yes, no agwo gwitikia atiriri ate ogwo ahana no ogwo atari ri ndari undu ndari mugirirerie gwika anything asa he can do, yes, tondu ithuĩ twĩ creation yake ndakwĩria ngĩkwĩra mũndũ ombĩtwo nĩ component ithatũ ngĩkwĩra nĩ harĩ body nĩ harĩ mind na nĩ harĩ soul ngĩkwĩra body na mind nĩ cia gũkũ thĩ soul nĩ yake tondu niwe ũkaga geka atĩa akamĩkĩra no fixaga o agĩcoka amũgiria mũndũ ekera indo ciake na indo ciana irĩ ikoragwo irĩ ndokeirwo nũ aza ciana itirĩ ndokeirwo na safi basi no cio wakinya waya no wega nasema amekanyanga waya pale. Yes. But message imefika. I'm telling you. Yes. Aigari kena kuga de wadi kwa nikyo tangihe githio. Yo ne otumiriri ria thutha ruburu othe niwe gukinyagia. Ni kwendete. No yo tamenyaga. No we ndumenyaga. No muico arikia kuga nie ni njwe de wadi kwa. Nikyo tangika atia. Utanginyenda. You cannot respect me. Yes. Nikyo thia ukanina kiumia. Na nguria ngĩkwĩra mĩciĩ nĩ ndogo na ngĩkwĩra ndĩakagwota kĩ ta wakine kĩrĩa kĩruti kĩwakaga gwakwa gĩthingi waku gwaku aca na no tũkĩrĩ na hinga iria ikoragwo ciĩ thĩinĩ wa the marriage. Yes. They are there but they are not there. Makoo mahithĩte They are there but they are not there. Maretua mekuo na makonene na dalili ciothe mekuo. Ona mũndũ anjĩrire mũtumia ahikĩtie tene magĩcoka akĩona matingĩhota na agĩka atĩa akĩmũte magĩtigana tondũ nĩ ũgũkĩrora ũkĩone ũrĩa wonete na wecirĩtie tarĩ guo gacoka ũkona tiguo mwagĩikarania na ndũĩ kaingĩ na kaingĩ marriage nĩ tigona nĩ andũ matindaga makĩria gũkũ social media. Marriage nĩ kũboci nĩ koragwo na ũndũ ũngĩ ũngiuga atĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩa tũnini ũrĩroraga hau rĩ mũgũkorwo mũtiganire tene no rĩu nĩ ũbocaga ũkaiga riwalo is gonna work. Yes. Na hĩndĩ ũkũigua mũtumia akwĩra okay fine, what I know is marriage imewaka. Sasa ile kitu inabaki nĩ kwambiria kũrora tũmaũndũ tũtũ tunini yale and there ukamenya mkondo sasa nĩ sawa nĩ kuona no rĩu kũrĩ tũmaũndũ by the way ũkoraga na thikũ ici by the way no ũkora rĩngĩ nĩ tũhapenaga ũkora rĩngĩ nyugunyugu nĩ yambĩrĩria itari na kurieri andu ni fani kanyugunyugu oro uguo indi o mundu ucio na ni undu ungi no maundu mangi manene membere yake nyugunyugu Rwana tumaundu fani tumaundu thaina kuria turi ucereirwo ku wanyita haya ni ukuinuka ringi uge we ona wi muhunu kana wikirwo tu irio tunini ukorio riu wikirwo tunini ukurite ni kuuma ri ndwe tumaundu tu to build kahora no indo mundu ri ena head goal nenane na rume by the way ni mukome perfect muno no horo ucio watu maundu tu hindo kiri arenda ri arenda ta kimbia kigima gia kura ku ambe athi tondu riu ni agukiuga tondu gukiri na ciana ri kiumia kigima ni wendo wehorera kanya bethi ngahorerie ngethe thayo wa ngoro ngahorerie ngoro yakwa a whole week ukamwaga gacoka kwira arari kirima iguru koya kana rathiite kundu athire akihoria thimu kuhoria tu athe gaikara wiki ngima areke arĩa vicinity atiriri athikire vaine nako nĩ mũkoragwo nake wĩra-inĩ wacoka mũkainũkania hwainĩ mũkona gatuka kana hardware nĩ ũmbohete mũno na breather rĩu na ngari nĩrĩ breather agambĩrĩria tũmaũndũ hiare rĩrĩa twagũtũma atĩ auge atĩ nĩakwenda kũgĩa a break igana rĩkambĩrĩria kaũndũ kanini by the way gatarĩ na kũrĩa karĩ ũgaga kanenehia agakaramia reke ngũre kakagĩa ũritũ na nĩ gũkinya handũ nginya ona rĩngĩ ũigua na nĩ kwahũranĩrwo
wo thimu na kuria we thimu kiwa na kuria kata kwani what is happening karike kirathi na mbere nike ninge ndahurirwo haha ni your wife na riu turarigwo niki why ati mwarara mukinegenania anyita tondu riu maundu maria areka ri yes riu we hindi ni uramenya atiriri urenda gutiga wacina urenda gutiga wacina ngetha ole andu rabangite guthie andu rabangite guthie ukahura ngari mwaki na ukahoria thimu kamwela na Kenya bethi tondu ndikwenda njikara hatu kana uru na usijaribu hata kunipigia mimi ukawiria kuhurira ni mathimo macio muhuragira andu ni usinipigie ahura ngari mwaki kongu mundu aikara on compound ku kongu yes owe choka na nguo njeru tondu gutige kindu wakuire takire kindu wakuire no ngari wahurire mwaki na mutigatire mukinjathanite tende ndathi kundu reke yambe ngahorerie ngoro yakwa akorio riu urariku kama ni ndirari subukia ndari ciraini ciraini ni na ngethi ni ndire ngai and in fact let me tell you okohe mundu riu in a peace of mind it is me na mundu in a clear focus what is happening clear focus what is happening it is me na ni ndire ngai ni undu wa kihiko giki gitu uramuriragira ngongu kuno kwa uramurira watu malaga choma na musika ikagera mundu ikirite ndera ni mutumia ngire kanegane mundu wa nduthi era mundu wa nduthi wewe ikalete nyumba ndiga mundu wa nduthi ndagake gukonora in the house doing well gari kire gara lepa ke garage gari e garage na kama mutumia no araroka wira kama kawaida ndio ka hardware kana kaira kana kage murutaga araroka kama kawaida koko wira ndurarugama na we na good time omwani athikire maine gwitana ugacoka na ndio gucoka tiete ndugucoka we horarithetie ukawe rura maundu in a different perspective ni urageire na ona ufunuo ni urarereire ngai ni undu wa nginya ciana cianyu na kihiko kianyu na nginya wira no rona nginya ni uraguoreirio ni kiki koto kirehe thina muci ucio riu muthuri ucio gukuhe horo wake njirire atiriri mutumia ucio ateire ri ambagia tubunjo tutari na kuria turi tubunjo tutari na kuria turi tukanene hai agatunenehia ringi by the way ati anga you see tumaundu petty na which amounts now you don't love me ringi ona wakinya mucie ringi utigaga irato hau nja niwe gwika atia ukuingeria akuri so you'll never change This is our second year, Sam. Second year. Na bado tu, you think that I'm a slave. Unaniachia viatu hapo nje. You think that I'm a slave. Ulioa slave. Mtuma wako Sam. Ndio mko naye hapa. Yes. Wajita. Atuma ndupete. Rege by the way nirona gati muthuri ari. Ni atiga thani ha. Hau. Thaini rege ne mwire tu ukakwa kana ni muno mutumia gukineana. No cio riu na matiari na mukinya mwana. They were just married. Yes. Ni. Maana thani agatiga thani hau. Mwiko mutumia ni gukie ukwa yake heria githi gwithamba. Yes. Okay kwera So I'm still your slave, Sam. I'll never be your equal. Hunipendi. Hunipendi. Yes. And ulinitoa kwetu tu ndio kuja unidhararishe. Ulinitoa kwetu tu ndio unifanye mtumwa. What kind of a man are you? Ni mwanamke mgani ambaye anakula na anaacha sahani kwa meza? Ni mgani? Yes. You tell me. Yes. Tell me. Kabereria mwatinde kana oguo matinde kana gati oguo ndo nwe kire arenda arenda gukura na handu ha kuinuka ri athiaga kwa boyfriend ira matiganite kwathia ex wake athia kwa ex niwe metago athia kuri ucio ira riri ora tondu atiga avurugana ore ona ndangimuhurira thimu ndarenda horo wake mwafurugana mware hana iguru. Yes.
wona hatiri undu ungi kere au arenda ni agithire ona ni ukamwira nao hala twakinyania ri bahari sasa mimi no way I'm still also a man. I have also my ego. Yes. You cannot lower my ego to such levels. Yes, I cannot allow you. Yes. Oh, sasa unataka kunichapa? Unataka kunigonga? Nani sasa anataka kukugonga? Nikugongea nini mimi? Sasa unataka kunigonga, sema nilifanya hivi. Hii mikono yangu tu ni ya kuhug. Ukawa kulia una hug ya kina nani? Una hug ya kina nani? Hapa bas wakubwira kama ni kwenda unataka kwenda it's okay, you just go Ranyita. Yes. Uyo ka the following day ndari kuo ugakiambiria gwitwiria kuria kiri ukaigwa kwa ciari yao ndari kuo kuria kungi ndari kuo kwa sisters yake na brother na ru ndari kuo ugicoka kuigua ri Naivasha agukundona kana Naivasha tikwa riu arakiria live yes ucio by the ona murato ucio wakwa ni kwirwerirwo monekete me gataru-ini na X eni gataru-ini mundu akimuhure tondu mukawa uria nake akomborete nake amniguo makomborete na ni amui tondu ungikorwo ati ni njui nyina ngari na nie ndanjui na mjua yes ko kamuhurira kamuria Buda kwani uko wapi? Mimi niko job saa hii ndio nataka kukafunga. Uko job? I thought that you are in Naivasha. Nilikuwa nafikiria uko huku bwana. Naivasha hata sijui mara ya mwisho kufika Naivasha ilikuwa lini. Sinaona Lydia hapa. Sinamuona by the way. Ako huko? Si ndio shizia? Okay. Na nimekumbuka walikuwa wamesema wanaenda chama mahali na huko. Ni sawa. Leo uko roho mmoja anatandika kwenda atiriri. Lakini akona mwanaume ambaye akona madevu ina kama nyoya. Ndio ndikavo itoroka ni ukoma ya mutumia kwa niko kirolete ni mose aratani niko kwera kwya atiriri ndamukora ndamona gukui mega taro iguru na mari ele makoro maigira gataru ba vuku ni time gataro iguru wacoka wageria gwiciria angikorwo ari ucio menake ugika atia na ndukikira mundu akuhurire mbica bica nigetha one nucio unda mbica nucio akuhurire mbica ndio ni tumaundu. You see, when people love one another, yes, hetu maundu by the way ona baikaro ona hinde mugitania nyina ngari kana eto hitania nyina wa mburu ni kuri maundu njikaraga ogwo rimwe ndakira ngeyuria tiriri did it warrant this? Yes, that kind of confrontation to maundu to nini kana maundu macio ri magnitude ya mori ni agirire gukorwo ati yatukinyia hau gukuoro kuna mwakuoro na kuringana kaundu karaga mukwaragiriria ri exactly ni iraigana na kana kuoro ringi ni ya baterio ukira kaundu karaga umao yes wanyita no na kereke nguteithie ngwire mundu wina rwake yes mundu wina rwake egugusukuma egukuhura cindano na ena uria arenda mwisho kuna ile ambayo anataka na ata achieve acoka kaiga riu ile wonire ndaima ndonete no nginya hakiri ciakwa cianjiraga njoe ithano ti ithano naza hakiri ciake ciamwiraga thie ngongu ti ithano ni abange maikaraga moranagi uria ikaraga murukarukaga yakamuria hau ndukage time nani kai ni oguaga atia akakamwira ngugwethera kimbia kigima a whole week ngugwethera a whole week and the expense yaku yours yes gaikaraga uko wikinye maitago thie kundu itekuma area gate yes tigo ogwo ati uroria ati kaita korona time yaku ko ndere tinda na vest na tauro yes vest na tauro ona ni menya ka kuri mundu nguka ku vio ndo akagwire utigira wazina kuria nigetha ndukahurirwo nginya thimu no kahoria thimu ati ikura mauti eta mauti ya ngando sayo ndia kamauti ndo wiciraini kurathaithanirwo ri maria njira achi
Ai na gathi ko na gene ni ndo wa ihoya ni Maria kinya ko. Mundu ona me kwagira muno. Oregure toraigua te ona nduru wagia na kindu gitagwo connection iteo. Na with your creator. Yes. Nduru wa corona connection iteo. I've never experienced such a connection. Ndiraigua ngoro yakwa yohanitio. Tumetangamana. Tumetangamana na Mwenyezi Mungu roho wake. Amo ndani ya roho yangu. Ajiguite ndio ora muratangamanaga nake ri agukurire na miaka iri na mugoro nginya gukira uyu uratigite muci Oragiri mundu raiga. Sasa nilikula chakula kidogo jana jioni, bibi akatoroka ati nimekataa chakula yake. Ndio agwira. Auzi arorire na mbura. Ciora ngeri. Na nathi haraihu. Aja noko ukura ikaraga ni aroni ngumiyuro yataguka. Agoreto. Tamaya. Ina mundu ugitoria riu ni gukiinuka. Kurana andu mari ovara. Na andu magikinyirio tene. Andu mari jamu ine. Ni wakoragwo ku jamu. Thaisi. Thaisi. Otire jamu rega kwe mundu riu ati ni hindi akinyire na timukenu. Enyumba kwake no timukenu. Ariko kuinuka tene gukiuma kwa wira uriku. Yes. Kuna tumaundu tuthia tucenjetie tondu tariu ungikirora ona okone ta reception ira wakeheagwo nyina ngari kairitu. It's no longer the same. You have to adapt and change. You cannot also expect it to be the same. It cannot not be the same. Yes. No wa ikora ati maundu marathio magikaga atia magicenjagia ona ciana ore irakora by the reception yo thia gicenjagia ciana cigataga ka miaka tuge miaka itano gucoka na thiri. They have a very wonderful reception. Yes. You want to go home to them. Yes, makinya miaka 10 aga I don't know matiukiraga makogaithagia megitiine makiona TV matiukira they won't. No aya mele meketa na gucoka na ni mahanyukaga megukena muno no kumenya niki woka nakio. Exactly. Ndio ukiona. Yes. Riu angikorwo nao nyumba yaku ni ya ngorofa waikora ati enake mamushika na akiambatite kure iguru mukomaga. Na agacenjia gekira gitenge na mastoking o radio gagakuria kana ni ukuria hindu ku iguru na withi akorira thimu kana ukuria ire igwo kiingira ona ndi thimu. Ngari igitonyo guo o thimu akoria mothe ni ukuriaga ukaigua kuria nguragia atiriri nguragia atiriri na umothe ni ukuriaga ungimucokerio mwire atia ona nguragia atiriri nguragia umothe ni ukuriaga riu nduragenda mbara emeke nginya andu endaga mbara endaga mbara nyuma guthukuma. Yes, and there isn't much you can do. Tiguru munene ongeka ni ati ari munene riu ongeka matonete wikite tikire tondu no ninjo gakinya kuna agikorwo ni gure urahurirwo thimu kiuragio atiri ni kuri ajara no ngiriaga ni ati ongeka ni gucererwa ni uceragirwo niki matonete uthiere ni ongeka mateo mali. They have seen all of you. Yes. Makui wega every corner. Na nikororio atiriri ngari atonyo uguo o thimu. Yes. Ukamuria kayo kwendaga atia ngwendera gukoma ngwenda gukoma ni wewe wainuka ugeki atia na hindio wa ndo tiwira wa kiumira na ngigoti kura gukoma gutene waikora hini wikinyire tene thaa 11 ri ukathurima nginya thaa 11 waikora ati tene wa radio ro 11 ni hakoragwo na gacokoreti kana gacai kana kahua kana tumatunda wakigirwo hau tudari in season. Miaka ndigithiite nduka wikibu bizi na kanyari ukamekisia thimu yaku ina mwaki tondu uka wikibu bizi
Ihinda rĩa gũkora atĩ ona nginya nĩekũgũrĩtwo grapes. Yes. Grapes atĩ ĩrarutwo fridge ũguo. Ĩraima fridge. Nĩ tene hĩndĩ ĩyo. Nĩ tene mũno. Icio icoka igatuĩka kĩndũ gĩtagwo pipe dreams. Pipe dreams. Yes. Nĩguo icoka igatuĩka. Na igacoka igatuĩka tarĩ hekaya za Abunwasi. Yes. Zenye za kale pale. Tondũ ikoragwo ciĩkĩra reminiscence. Yes. Tũtikoragwo na ũndũ ũngĩ nĩ gwĩciria ũkaririkana ũrĩa kwahanaga. And there isn't much you can do. Tondũ rĩu nĩ ũgũkĩũrio kĩũria na rĩu ũgĩkĩũria rĩu na nyina wa John ngũragia nĩkĩ wakĩgarũrũkire ũguo tondũ ta rĩu ndona kwĩna makorobia marĩ in season. Yes. Nĩ ndakoraga rĩmwe ta rĩu ũgũrĩte ikorobia na rĩngĩ kĩndũ ta kana kainabu ũgatinangia ũgekĩra handũ ũguo na ga toothpick. Akora hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ningĩ ndacokire ngĩmenya ona wĩ kũndũ kũingĩ ũngĩrĩa ate ndagwĩkĩrĩire maita merĩ haha ũgĩũka na ndũciĩrorere. Ndacokire ngĩmenya wĩ kũndũ kũingĩ ũngĩrĩa. Ndũrĩ watiga kũrĩa nĩ ũrĩ tũirio rĩte nĩ ũrĩaga waheo no nĩ acokire ngĩmenya kũrĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩrĩa. Koguo agĩkiuga atĩrĩ wĩhangie maũndũ maica magĩka atĩa magĩthiĩ na and let me tell you there isn't much you will do. Ona werwo ũguo rĩu nĩ wambĩrĩrie kũmenya okorwo nĩ ikorobia kũrĩa ũrĩkaga atĩa ũrĩkĩrĩrutaga wathiĩ warĩkora handũ ndũgatige ũkarĩa akorwo nĩ icungwa ũkarĩa. Tondũ wa rĩrĩ na rĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga mawĩra marĩa arũme mararuta matikoragwo na nabaci ya gũcemania na indo ta irĩkũ ta icio wakoraga mũndũrũme by the na mĩeri 3 atarĩkĩra itunda kanua. Tondũ rĩu ũrĩa gĩtiritagwo tene rĩu tiguo na ĩnda magĩikaraga buroti mapenzi ilikuwa imenoga. Agĩcoka agĩaka mamishika aikana mũndũ ona rĩu kĩrĩa gĩaguo nĩ gwetererwo twĩkire mũrigo ndagĩguo gũkorwo akĩrĩa matunda nĩgetha ahurũke na ihenya. Ndabatara gũkorwo healthy tũnogia atige gũtũnogia gũkũ na kwa maũndũ mathiaga macenje. Look, but you can observe. Look at the way even your children uria ndakwira miaka 5 gucoka na thi. In fact wana maiga no magweterere kama hujafika. Wanasema sisi tunamgoja daddy. Makinya hau miaka 10 hai akadie kana ni kuherwo makeagiriro ona rĩu nĩ makaguo koro wĩgiĩ gadgets makuherwo kabaagirwo makerwo your father is just another human being. He's not a good person. He's not a god. Kwa nini mnamgoja na ndani mkarare anyita. And then from there when you in fact even when you find them there wewe mũndũ agĩtĩnũga sasa dad ona mambia kũruruma mekora iu ndangĩũkĩra wakinya kana magakira ukamwona kwa nini usalimiani wewe uka hakuna hakuna yo nĩ yarĩ gĩkũyũ ĩragwo ti ũndũ ti kĩndũ kaĩ mũtugo wa kũgeithania nyũmba ĩno wathire kũ magakira tikũndũ othe magakira. They just keep quiet. And then now you see no kuri mĩciĩ koragwo rumetie kaundu keho by the even the wives by the way koraga na andu acio by the no maikitie matuko koraga muthuri ucio mukagirwo ta kingi ta muthamaki by the way nĩ aikara wega mukagirwo ta muthamaki na koragwo sawa gũkũ ngĩ gwa kwĩringanĩrĩria rĩ metereire ũrĩa ũgakua mbere rĩ mũndũ aingĩra arageria kũhang'ania na irio iria njega nĩgetha arĩe wega takakue mbere ũrĩa ũngĩ ngona maica magĩikara ũguo rĩu kũu koraga mũtumia waku aharũkirie nguo tene toro ndona mũirĩtu nĩwe ũrakĩruga no kĩrugaga we nĩ akinya arĩkia gũkinya rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthiĩ ũrĩrĩ agethamba agathiĩ akeigĩrĩra akaharũkia makuo macio rĩu thaa igĩrĩ arĩ o ũrĩrĩ agĩeterera okorwo gũkinyaga thaa 3 rĩ aigua weka atĩ thimũ wĩ hau nja ũtaingĩrĩte ũkaigua hello ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ ũmũthĩ no anga ũrakĩrĩa tondũ ndarĩa ngĩ nguga nĩ ũkũrĩte na kũu aithĩ no ndigire wĩra-inĩ
Ndakiria ndari yako. Ule kikiria kiukima kia kana asa. Kikiria kiukima kia kana asa. Yuri yaka. Nikolia. Asa. You have to eat. In anything you do, yeah, you have to eat. Because we eat to live. We don't live to eat. Please. We eat to live. Yes. You have to eat. Ya tito ni mwaruga ni mwokane ya mwaruga ni na mwacokaniria. Ya utidoke muria uciuria nyingi we mwire katiriri we njikire irio ni gwika atia ni nguria akuria gwikirira nyingi mwire ikira nyingi yes rio tigie mwambanirie ningi rio tigie umuhote kwagio munu ati ibarako te goragia atiriri muthe no agora akiria tondu ira ndinaria na iyo kana tondu muthe no ni kigukurugitwo ciuria icio ndoguo ni kurio ni mundu aca especially no koruo ati goku ndurutaga ona ki na niki ureka kuu tigo ndirakiwa ikorwo mutumia no wihangagia ri wiki no iguaga turugano kuna guku kaiguaga acio ona ya kuruga na ya kuria ndamenyaga niki kiriagu ndukeheria ritwa riu gwaku heria hau gwaku tondu kuti gwaku ukigora tia gwi gwaku ukigora okagira uguo athie cokaga nduko uti gwaku na ndatigaga ona ki uti gwaku gwaku no nginya utige gwaku ni kuri responsibilities yes gwaku no nginya ukorwo you are the man yes ungehota kurugama neke atia na arie na agie na mugambo kuu ni kuo gwaku aikorwo riu ati gwaku nduri kindu urutaga ndwathanaga na nduri undu ungi uti undu ungi uthikiririo we store we we no urio no anga muthe gukiriaga store we ndiriri nendo riu gwa mehithite ndege-ini na guku murigo-ini store kana meri-ini store we store we na ni heri ndamenyire mundu utari Jesu ri ai oira watu na kimbura nginya Jesu ni mwathani that was that time temanyanite na Jesu anga tutiamenyanite nake no ngwicia no twakiowaine tete ni kuga no ni haria ucemanagia na kiundu gigatuma mumenye makiria ene kuririkana hindi imwe I think it was around miaka ya 208 hau uguo yes around 208 ndaikaraga Zimmerman Turners ya chini Turners ile ya kianda zindu wameona kurigania na haria karoi ni haria ngari ciekaga atia cizambagiria na haria matu yaga moima agizurai maringagira kundu maini yes ino kuririkana miaka iyo yes you remember the days yes na hindi imwe ngiuka wira ri mathaa ma kindu za inyanya ri ndu kuona uria mundu athiaga thiteji ri ngikiona mundu amenyaga na ni ndireka atia Ndiramumenya na ukite na matakaya yake ni yake akijuria kana ndirathie tauni unaona to ni kwenda githiaga ri ukimwira ngikimwira ni kwendera katia ni kwenderathie tonya ngitonya na riu ngigikara giti giki giki passenger ni giki passenger na githitio nyitete kibara na ni na githi dikire haha tugike atia mugikirehane tukirehane agikuhe lift ni ahe lift na tukembereria goka we stage cia kiria cia Zimmerman urakoragwo ihana kwari canopy waima tana ni tana cia juu na canopy ni weyo kuma uri ugithie haria base kuma base ni Mirema kuma Mirema ni ki ni Ruisambu twakinya hau Mirema ri hakihana ta hagia na kajamu gagetagwo ka matatu ngindo kuona karagaturaga hau kena kajamu ta ka matatu ngwiciria mbere yake ri aikia ritho ri nionire muhiki mowaine no anyita na amuona aria ikimuhurira kindu gitagwo kahoni kidogo agigicoka riu akigeria mutwe gatagati ga githuri giakwa nigetha arie muhiki uriku muhiki uria mwana uria na muhiki akimuria urathie kwa kimura hindathie tauni mundu cia kinjira nyume njoke giti gia no ndamenyanire na mwathani rakibia mundu thari Jesu no atu usara meja lego asirira nyuma
kiambere wala kwiro kitu kiambere mundu na muiki wake atiriri. Who does that to a man? Yes. Who does that to a man? Ah, you sit in the back seat. Who does that to a man? Adio gugura ngari yaku. Age mubango imanaku. Au mana bata gugonda ni akwata lift. Azokora mundu na ngoro njega na ndagukona ndahingonda na kwira wingire hau thutha. Ai mana batara kwa lift. Na no wega. Wewe wabata ukinya town ti undu ungi ura. Ti ikara gite kia mbere. Niguo na ndiarega. Yes. We kono we ungikiria atia. Ego suko ngikira hau thutha. Ucoke wire thingi matia. What do you tell the world? Ruri thurwa gite-ini kia mbere nigetha muhiki wa mundu ucio ikare hau ici ni wake. Ndari muhiki wake. Aca ni muhiki ngwiciria auhaga. No ni magicemanagitie maita meri kana matatu. Waithina waku ndwari gukinya tauni. Otiriri. Ona ukingirire matatu ri no kwa ni matatu ingiri ucoke wirwo kuja ukaya hapa nyuma. Matatu gutire mundu ungikwira ukerwo ati gite kia mbere anga mundu kaigua ngoanga ni ari maguru maraihu angi ati no korwo ni gwagitigire uguo ni utira koguo matatu-ini ri matatu ni mbia ciaku. Matatu na undu ungiuga ukorwo matatu ira rihio ita uge uragura uria magana meri wirwo twarithie ona ngimara wirwo twarithie matatu gutire discrimination ya muthemba ta ucio. Thina waku ari gukinya tauni. Thina wakwa ndwari gukinya tauni. Ndwari gukinya tauni uikarire ha. Ndwari gukinya tauni. Tondu wetereire matatu. Atiriri ndetereire matatu yes. No anyita. Na ndwe nie ndio kurugamitie. Na ndwe wega. We offer. Weke atia ugue ti ngukuire haha mbere niguo ugue twathie haria mbere ndona ni mundu atiriri agikorwo ni ukuonete wina andu angi uguthie ukirogota gari ndunjire nyingire mbuti na ningeingirire ndi mukenu wathi ukinduta matatu-ini mbere ya ngari-ini mbere ya iritu maca ikono ucio waruta matatu mbere ya iritu mwiretu nje to kwa turanginya mukaririkanaga ati aigo masema kwetu ni boyfriend yake uri ti boyfriend yake ndiari boyfriend yake ni mundu amwendaga mundu ayenda wakwete waheta manzai molift ndui ni ukigwa mtoko ni ndaiguire toko uria mararaniria ni ngigura mararaniria gucamania tu ni macamanite no gutithie ta moine hanini matiwaine muno. Yes. Ona matiacenjanitie namba macenjanirie hindi iyo. Yes. Na nikio giatumire wiro ikare thutha nigetha mwana chance iyo angekiria atiriri riu no atuguithia angekiria atiriri ageregire ikare hau thutha makinya tauni ri amutware muka atiguthia akimuhonjagira ngari-ini ona muingi ucio nake ndonire ni agwathi muno gwitikira ndutwo na ri hau ngimenyana na mwathani na kiria mundu utari na Jesu no watu agicoka ngimenya mucara wa mehia. The penalty is death. Yes. And probably that guy is going to burn to hell. He's going to burn in hell. He is still alive. I have never met him recently. Like mwana no ndimuririkanie ndari mwire gurire no mwire uri ni humiliate. Yes. Ndi mwire kana magituranagia na muhiki ucio watumire andute ngari ri gite mbere ona korwo ngari yari yake ndirarega no ihinda riu anguite ri gite kiu kihana atari ndarihire koguo kwirwo ume ucuke uikara gite giaku aige mwana dada hau. No, that was humiliating. Yes. Koguo na wakinya mitambo ndo amugeithirie ni tore wonaga tene ndwite ni wahoyaga ringi ukakorwo ati ni uhoyaga toro mwanake ucio ringi nake anda kwirite agoka na muhiki akakwira ume uthii ugethe toro ira ni utuku ukarara irigo-ini ti nguru kungi ungihoya toro. You hate them. Yes. You hate them. Yes. Na riu ngwicianga no ihinda riria tu witikiritio kumena
ukimene mundu tondu you are not supposed to do that to your fellow men. No. Yes. No, you see. Umuthi niguo itari rucio no ngoru. No riu ningi kungituika ati hinda riu ni the opportune time. The most opportune time yako ati hau niho ndona muingi ucio ngimu angingirira ngari iyo ri. Ukimuhonjera mukawa. Wathi ukimuhonjera ngari ririki. Ukimwitagia namba ngari. Mahinda mau gukona ngari yari added advantage. Na ti ngari ati ya. Yari Nissan Primera. No iwe wale ditenjwe treira matatu. Avangerekire nguo ni matatu. Angerekire tu nguo ni matatu. Kono ihinda riu ina ngari ya gakari gaku ri. Na ndeciretie ndimwire atiriri. Areke thie na matatu. Ni getha mathie makihoja na ahetera kire ekira muiki. Ajera nyume njikare thutha ri. Ndeciretie ndimwire atiriri. Ndimwire njike ati thinde nguthie na matatu. No ngicoka ngiririkana he mundu ainite rwimbo akina akiuga utari ndari ngoro. Ale no igore stories ya kurisia thireira au tondu ndungiariria ringi. Urakiario mwire ati. Tondu ngiako ena heated debate. Of course. Na muhiki. In fact ona atangiririkana ndi ngari ri yo tugikinya. Ri ndamwirire njige koja. Nida mwire ukunjukithagia ai asa ona ningiariganirwo. No, there are people you meet, they do something you never forget, and you work hard. You buy your own car. It's not even about buying your own car. The God mwenye ambaye amekupa wewe kiti ndiye amenipa mimi jamvi mimi. Muombe pia. Na mwenye ambaye amekupa kijiko ndiye amenipa mimi mwiko. Nini wewe? Unaniambia nishuke juu ya mwanamwari pale. Mkona yeye saa hii. Leo haikirie. Okajira nyume. Ndiarega ngari yari yaku no mundu mereka gugu. Wai ari okubango ngari nene, we ari okubango ikarago. Ari okubango ero ikara othonge ona wikara giti-ini gia gatagati. Ona kwanjirie njingire buti njagu ndagu guthie buti. Ino iga nduguthie weterere matatu. Saimo igira buti. Igira buti. No, but then owning a car was something big. And then God is yakigora cia second. No, I know God is punished that man. No, he did not punish him. You worked hard. Probably even he died. I don't know because I've never met him. You worked hard. Nigetha ndukarago mundu akagucukithagia akwira muhingi wake ikare hau. No atiriri no ndu ucio arutaga mukiria wira uria arutaga ri ndu arutaga wira wa mehia wa gwika ate nitone akua muhiki ni no amukwire na mukiria iki ari na my ideas mangi na muguaga toria nguite aguire muhingi ucio na my ideas mangi na no igwa kenu wako biniga mucara wa mehia ni giku probably died. Oi, arume ni monete maundu. Arume maundu maria monete ri. Mako monete maundu. No korwo tige kunyua kanyamu kunyuaga. Kanegerwo andu acio. Kanegerwo andu acio. We no horere. Mbuda ngora ko polite ri na riu eto tukiro nawe guku ri eto na kana tiri muthenya wa mbere no twacemania twina indo ni turumanagira ri tureke mundu ucio nyambe ndivange we. Then you work very hard. Musara amehia ni gikuwe na ke utindokira andu mwangu very hard. Remind them that. Ndiye ndikumtira mundu kuginduta ati ngari ri hau mbere na no hau mbere uri akohega. Ndio utabrokia maguru na view turathio kiona gabara mundu aukua aukuite haha thutha na ena bivio hau gwarathia kogo na ndungirorera mbere haha gatagati-ini ga giti giake na kia uyu akuite aragithia ngimuhonjaga tondu ni kwaria marara ni akoneka tari ndeto cia urathikiriria ni akimwiraga ati meriganite anga wetagwo ati haria Githurai Uncle Sam. There was another club that was opposite Uncle Sam.
Koguo gugathondekirwo irabu icio cietagwo akiria akirabu kari gia tene muno hau muno Brooklyn anga Brooklyn dia me kana Brooklyn na ikita Brooklyn akirabu kari gia tene muno kariganitie na kahua gikore Brooklyn na ndagiconoka ndagiconoka suko ikare hau kuruga hau thutha muthuri ruga hau thutha nigetha iritu gaka gaikarire haha uguo tukiarangagia na tondu tari rangena ri ngorori kaigora murango na ndio ng'aragu ira akoragwo hindi o mundu akoragwo atigitie kuria nyauri akiona ega akioruge ndio ndokiga ukaruga no you don't do that to a man onoko murathie na ikuru na no ahe lift we aikone lift ndakuhe tutikubangite thabari ri aiko ndukubangite na mundu ucio we ikara haria ndakubanga waigua ndukwenda eterera njira njuke ndimutigire ngari mwikiora murenda othari gikunjukithia maguo ate mweciria ndu mutiguthie njira njuke tene cio thiro nginjira nduge hau thutha aruga hau thutha kari matatu onoko thoni cia rume cia igoti-ri maundu mangi no guo kumarora muno ukimeka ukire wiyurie mungiguthwo na ngari kana mungiguthwo ni ngari ri andu othe mangiuga ati urari na muhiki nginya mutumia kuigwa na muhiki ngari niyo na ndio mundu urutira wa mwira uruge hau thutha mau no maguru